organiria na amwe ao koguo ndĩrenda wĩbange ũhũre star 466 hash ũheo box ithathatũ cagũra box ĩmwe hau nĩ hega. Alright, thank you. Na we wokĩra oro rĩu kana we wanyitana na hamwe na ithuĩ thaa ici ĩno nĩ tabarĩra ya Njanja na nĩ tũgũthomete maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Daniel nĩ Danieli chapter 6 verse 22. Ni ũyũ nĩguo ndĩrenda ũkoragwo wĩ wĩira waku mweri ũyũ kumanagia na mweri ũyũ wa August nginya rĩrĩa tũkũhinga mwaka ũyũ. Ndĩrenda ũyũ ũkoragwo ũkĩrĩ wĩira waku. Ũkoragwo wĩ wĩira waku. Biblia yaku ona yuma haha yacoka yathiĩ kũ nĩ ndamĩona. Alright. Ũyũ nĩ Danieli akiuga atĩrĩrĩ, Ngai wakwa nĩ aratũmire mũraika wake arahinga mĩrũthi tũnua. Ndĩnahutio ro na hanini. Kũrĩa ũrĩ yata gũkorwo kũrĩa ũikarĩte ũrigicĩirio nĩ andũ mahana mĩrũthi. We ũkaruta wĩira uge Ngai wakwa nĩ aratũmire mũraika wake arahinga mĩrũthi tũnua. Ndĩnahutia oro hanini ona hanini. Tiga kũhutio ndĩgũkũhutia. Kũrĩa ũrĩ kũrĩa ũrutaga wĩra either nĩ gũkũ bũrũri kana nja wa bũrũri. Rĩngĩ nĩ tũikaranagia nĩ tũikaraga kũndũ kwĩna ũgwati gũikarania na andũ me ngoro njũru. Andũ makenaga hĩndĩ ĩrĩa we wona ũru na andũ marakaraga hĩndĩ ĩrĩa we wona wega. Acio nĩ andũ arĩa tũraikarania nao. No Ngai nĩ ekũhinga mĩrũthi ĩyo tũnua we matigakũhutia oro na hanini. Na korwo niĩ we ngĩoiga amen. Na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkorwo hamwe nawe na no ũgũtherema mweri ũyũ wa August. Alright, thank you so much. Rĩu ndĩrenda we wambe wĩbange ũmenye maũndũ maku, tũmenye maũndũ maku ũrĩa megũkorwo mahana. Alright, rĩu rĩ ndĩrenda we ũhũre star 466 hash. Star 466 hash ũkorwo we ũkĩheo box ithathatũ. Na waheo box ithathatũ rĩu ũcagũre box ĩmwe. Wacagũra box ĩmwe ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩna indo ciaku. Haya, ndĩrenda ũhũre star 466 hash. Star 466 hash we ũgũkorwo ũkĩheo box ithathatũ. Choose one box anguka na moja. Alright. Aya, mũndũ ũraita Samago aroiga echonjo Shirwa Kubwa Seeds nake nĩ okĩrire nĩ hĩndĩ arokĩra aroiga Naivasha tuko on. Aya, ũroiga Mohamed nĩ atige kũgereria ũrĩa ũngĩ ruo. It's painful. Melidia wa Maathai ndakuona Engineer Tash onawe wĩ chonjo. Asanti John Wana Rumoro onawe ũroiga wĩ very Irene Jaja onawe wĩ chonjo. Aya, rĩu rĩ mũranjĩraga ithĩka mũno ndagĩtarĩ wa njanjo eta Alois Kireka. Alright, thank you. Na no tũthiĩte oro wega na bũrũri no thiĩte oro wega no tũgakĩhoya Ngai atĩ andũ aya maracagũrio thĩinĩ wa cabinet nĩ megũkorwo makĩamba kũiga nda ciao kando marutĩra Wanjikũ wĩra. Ũguo nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka na Ngai aromakĩmahutia. Oho ningĩ nĩ ngwenda na ũndũ ũramakia nĩ ũhoro wĩgiĩ he mũndũ tũraragia nake aranjĩra ũhoro wĩgiĩ ithuĩ especially Agĩkũyũ. Ndiĩ nĩ roho rĩkũ ũnyitĩte Agĩkũyũ mona mũndũ ta arambata hanini ũguo makamugĩrĩria makĩmũhũraga na mahiga marenda othe makorwo in the same level. Mũndũ ũmwe angĩambata onawe nĩ wambata. Reke andũ mambate tũtige gũikara handũ hamwe thĩna na thĩna. He kiugo kĩmwe ngenda gũkwĩra ũrĩagĩre ta kothi. Thĩna na thĩna ititeithanagia. Koguo nĩ wega rĩrĩa wona mũndũ aratherema rekei tũtige kũmaharũrũkia. Na ndĩroigua ũguo thĩinĩ wa the political world na gũkũ thĩinĩ wa biacara. Ũkona ta rĩu thĩinĩ in politics ndĩrona ta rĩu thaa ici rĩu mũndũ rĩu ũbangĩirwo njama nene na arabangĩrwo no Agĩkũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo DP Gachagua Riggy G.
hagakorwo othe marenda gũtuĩka DP. He mũthuri ndaiguire wanagũkũ Laikipia akĩaria ndeto akiuga atĩ mĩgomo ĩrĩa yarĩho ya Gen Z nĩ mũndũ gwĩtwo DP Gachagua sponsete. Na mũthuri ũcio ndaiguĩte akĩaria thimo nyingĩ mũno. Rĩu ona ndĩronire mũndũ ũracoka kwaria thimo nyingĩ rĩu teno hinga. Rĩu nginya aratũma rĩu nginya ndaigua mũndũ ambĩrĩria kwaria thimo ngona mũndũ ũyũ tarĩ maheni enamo. In short ngwendaga kuga maũndũ marĩa mekuo nĩ maũndũ maritũ tondũ ratuĩka othe marakĩendaga makĩenda o gĩtĩ kĩmwe gĩkĩ kĩa DP na no kĩmwe kaĩ mũndũ atangĩrutĩra wĩra harĩa arĩ. Na we thĩinĩ wa andũ arĩa me thĩinĩ wa industry ciothe cia biacara na maũndũ marĩa mangĩ mothe mũndũ Ngai ambĩrĩria kũmwambararia mũtitige kũmũgucia tondũ rũciũ no atuĩke ũteithio waku. Kathĩna na thĩna iteithanagia tũtiga na ũhoro ũcio. Alright, ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa na nĩngũcoka ngũririkanie atĩ ho tũikarĩte oro ũguo nĩgũka gũkũnengera broti iria ciĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo bũrũri wa kũrĩa o kũu mwena ũcio wa Laikipia. Nĩngwenda gũkũnengera broti ciĩkuo ndenda wetha icio hore oro ũguo mũigana wa 50 by 100. Mũigana wa 50 by 100 broti icio ciĩkuo na broti ici kũrĩa nĩkuo gũtuĩkĩte Rumuruti rĩu nĩyo ĩtuĩkĩte na headquarters cia Laikipia County. 50 by 100 wendete na ciringi 250 na ici cia hakuhĩ mũno na wabici cia gavana. Angĩkorwo nĩ kwenda gwaka broti cia gũkomborithia ndĩra wetha ici woe ciringi ciaku 250 kana ũrĩhage oro mdogo. Rĩu ti ũrĩa tũigaga atĩ Laikipia atĩ Rumuruti nĩĩgatuĩka rĩu nĩĩtuĩkĩte. Kwĩna mathibitarĩ marakwo kuo na nĩmũgũcia nĩ marĩku wabici cia gavana ciĩkuo. Tahũra namba ĩno warie na Linda 0797 1850 no 0797 918586 0797 918586. Ndĩrenda warie na kairĩtu getagwo Linda ũkere we ũrenda broti icio cia kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rumuruti. 0797 918586 mwaranĩrie nao na nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra broti mũigana wa 50 by 100. Oho ndĩrenda we rĩu we gũbange na kũra star 466 hash. Waora star 466 hash ũkorwo ũkĩheo box ithathatũ na waheo box ithathatũ anguka na box moja. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩhe mwarĩ wa ithe witũ. Mwarĩ wa ithe witũ mwega? Ndĩ mwega. Marĩtwa wĩtagwo? Wĩtagwo Lucy Wanjikũ Kĩmani. Lucy Wanjikũ Kĩmani kuma mwena ũrĩkũ? Kuma Naikuru. Kuma Naikuru. Ndĩtwo ndaria ũhoro wĩgiĩ Agĩkũyũ gũkorwo ndiĩ nĩ ta ndaimono ĩyo manyitĩte ya kũgucania ũkagucio thĩ woneka wĩ torateithĩka ũkagucio na thĩ. Ndika we nĩ wonete ũguo na Naikuru? Nĩguo nĩ ma. Tau mũndũ rĩu akuona wĩna gakuo kau gaku gathuti kau ũguo kau wĩnyuĩte rĩu makambĩrĩria kuga ĩhĩ noga nĩombĩtwo anga nĩ kũiyaraiya. No nĩ ndarirwo nĩ mami atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe atĩ wahũna ũhumbĩre nda Gĩkũyũ nĩ gĩakĩũnũhu. Nĩguo. Koguo rĩu ndeto icio ndeciragia no ndeto cia ũguo citarĩ ng'ano no rĩu nĩguo gũkĩhana. Koguo we Agĩkorwo nĩ ũranjigua ũkahithaga hwaiti mũno na ũkamenyaga andũ ti atĩ nĩ makwendete. Aca rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ wanjĩra wĩtagwo Lucy Wanjikũ Kĩmani. Wanjikũ witũ kuma Naikuru woka gwetha ũ? Ndoka gwetha Stephen Kĩmani wa Werũ. Kĩmani nũ harĩ we? Kĩmani arĩ mũthuri wakwa. Orire rĩ? Wa Werũ nĩwe worire. Ndĩroria atĩrĩrĩ sorry ndĩroria ũyũ ũrĩte etagwo? Ũyũ worire etagwo Stephen wa Werũ Kĩmani. Mwanake waku? Rĩu rĩ wa Werũ rĩ wagũciarwo rĩ? Aciarwo 1995. 1995. Akĩũra rĩ? Orire 2015. 2015. Nĩ arĩkĩtie thukuru? Nĩ arĩkĩtie form 4. Ekaga atĩa? Arĩkia form 4 rĩ nĩ ndamũgũrĩire nduthi ndoire rũni ngĩgũra nduthi. Ta mũciari? Ta mũciari.
tukirikanira ngure nduthi iyo athukume nayo turihe roni twarikia ri twendie nduthi iria ndimuingirie ngombe roni rungi ndimuingirie college tugithia na mbere haria thutha ri ni urona haria thutha ucio niwe Stephen Waweru Kimani ucio niwe Waweru all right baba weho baba ni apasitege na miaka 2.5 all right na mugigibangana na ukigura nduthi na akiambiriria wira ni akuruta wira athianga na nduthi iyo ri tondu yari ya second ni yamugiaga muno riu hari athia kumithondekithia ri ni ha mutumia wigite spare part na akaiga garage ya nduthi Waweru ni okire akinjira ihe mamui nduthi ino ni rangia muno na he mutumia athia guthondekithia nduthi hake anjira ni ekungurira nduthi njeru ngimira ni sawa basireke no itu twendie nigetha akugurira ni sawa akigura nduthi njeru niki niyo na dio gitu augire ni amwenda muno na akiona ati mwana ucio na akiona ni hindi araumire cukuru riu agikenjira ngiendia nduthi itu ngithiharuni urire ndari naruo ngikiria twikaranga mutumia ucio ni amugurire nduthi na yari ya roni oerwo nduthi iyo ni ajihurire thimu akinjira mam piki imekuja ngimira ni sawa ngimira oka nayo tumihoere oka nayo ni ndamihoeire ngimirathimithia na ngimitherithia na ngimurathimitheria wira athianga nayo ta mweri ri ni okire akinjira mam mimi nimepata nyumba nataka kujikaisha ngimira Waweru wi munini muno na ni hindi uria umire cukuru riu ningi ni turarikanirio thukume nigetha uthi college hati bata wa guthi kwiikaria akinjira mam mimi nitaenda nimepata nyumba ngimukania twikarite ningi ta wiki imwe ri agiuka gukua mattress ngiona aruta mattress na akianjia gukua indo cia gukomera ngimira juu nimeona uko serious sitakuwa kataza kujikaisha no kuna kitu moja nataka kukuambia Waweru ukienda kujikaisha uchunge sai juu sai tunataka uweke pesa uende college usiende kuharibu pesa na tena sitakukataza ngimira wacha nikupe matesi nyuruko nararia na vitu zako na agikuwa na ngemuohora athi kuri akomborire nyumba ri ndiakoretwo menyete hari akomborete nyumba aikarite ta wiki 2 nie wiki yake agikara wiki imwe yake riri nigo ndahurirwo thimu kwi on Wednesday ngiurio nyina Waweru uhoro waku ni kwega ni muthuri ndowe akinjira Waweru eku ngimwira Waweru ri stage akinjira wina Waweru stage ngimwira wira akinjira wiriga Waweru ri ngimwira ta wiki imwe thiru akija koguo ndumwirigite ngimwira akinjira basi Waweru ri ha hena mutumia okanjira Waweru ndaronekana nena wiki imwe atamuonete na nderiga guka kurehe bia na riu koguo ari na mutumia uyu nie nigu mutumia ucio aheirwo thimu iyo tukiaria nake akinjira mimi naitwa Karo na mimi ndio nilinunulia Waweru piki na sasa Waweru nimemkosa wiki moja haletagi piki sionagi piki na hata pesa aleti ngimira sasa mimi sijui kwa sababu hata mimi sijamuona nigu akinjirire sawa akinjira na unajua kwenye anakaa ngimira sijui lakini sister yangu anajua nitaenda kumuulizia nigu akinjeni sawa muulizia na mimi nikusaidie kumuulizia riu the following day ri ngiukira tondu kwari utuku ngithingira my sister tondu we ni wi kuria Waweru ikaraga ta ndwara tumenye wahoro wa Waweru ndaronekana nigo my sister twathire nake broti akomborete nyumba makorire atia twakorire nyumba ikuo ona ndahinga ginya nyumba riu twakorire indo uguo gutire kindu akuite onake dasha nigo riu twaririe jirani we hau tukimuria habari yako mzuri umeona Waweru agitira Waweru kama wiki moja hatujamuona hakujagi tukimuria na sasa nani wanakuwa close na Waweru hapa agituoneka ile tukari hona ni twako igetagwo Shiko tugithi tukiuria Shiko sasa poa Waweru umemuona akitwira Waweru tulikuwa na yeye tukimuria mlikuwa naye wapi
Waweru tulikuwa naye on Friday kwa Saturday on bash. Tukimulia bash yale kwa Gitwira bash ilikuwa on pipeline. Tukimira alafu kukaenda aje. Agitwira Waweru walikuja bash wakiwa wamebeba na wakiwa watatu. Waweru na dada yangu na kijana mwingine. Alafu sasa vile tulifika huko, Waweru alikunywa sana, akalewa, sisi tukamuacha huko. Nduthi yathire nao? Nduthire hindi riu matikuo menya horo wa nduthi onao. Riu niguo acokire gutira matiga Waweru emuriu ri tukimure na piki. Agitwira piki, sasa tujui maneno ya piki kwa sababu sisi tuliacha Waweru akiwa amekunywa. Alright, tariu tajira atiriri. Waweru riu koguo we hamwe riu kuiguikana gwake muico ni bashi neyo. Ni bashi neyo. Ginya umuthi uyu. Na kifikifi ni ocokire kuonekana on Sunday na mwanake uria timakuanite nake. Na twaria andu a stage mauga ni mamionire kihituka na mwanake ongiri kuri mundu wa mumenyire na gugituika ikaraga ng'ambo. Mwanake uyu wari na nduthi? Ni anyitirwo? Ndanyitirwo. Riu twerirwo nigetha tukamunyitithie ri twathi ng'ambo kumutwiria kuria akoragwo ri uria murata wa mwanake ucio ri agitwira pikipiki iyo nirari na mwanake ucio na mwanake ucio arari kinya tauni. No kumbe ni ahurire mwanake uria thimu, mwanake kuma hau ndacokire kuonekana ringi hamwe na nduthi. Riu twatwiria muno ri gwituika mamu wao ikaraga Githumo wa mwanake ucio. Na riu tutikirigwo ni ate tungimukinyira tondu ithuĩ tutimui. Uyu nake mutwiriri ri tukimunyitithia. Na twamunyitithia ri ni ahurirwo muno auge uhoro wa Waweru na uhoro wa nduthi. Akiuga we ndoyo uhoro wa Waweru no ni uyo uhoro wa nduthi irari na mwanake ucio muratari ni maritwa itangiririkana ma mwanake ucio. Niguo mutumia wa nduthi amwirire ehe twirire mai nitugukuhe 10,000. Alright. Mwanake ucio akiuga atiriri nyinyi munaona tu 10,000 hamuoni mbele. Hamuoni kuna shida mbele. Tukimira kwani ni shida gani? Agitwira hapana, munaona tu 10,000 nyi wachane na 10,000 na 10,000. Uhoro wake ni ho twatire thigari cikimunyita to ni arega. Thigari cia munyita ni ahurirwo muno. No tutieka ni augire uhoro ucio kana ndaugire. Kinya umuthi uyu. Alright. Wishira nawe na wathikiriria rugano ruu thiini wa mutambo wa Kameme FM na Kameme TV. Just imagine mwana orire uguo na akiura na nduthi. Mutumia mwene nduthi nake? Mutumia mwene nduthi ni endereire kunjuria uhoro wa nduthi ngimwira. Na gucugurika. Koguo ari agure nduthi Waweru athukumage nake. Athukumage nayo. Maka uyu akariha na uyu ageteithia. Waweru akariha makariha nduthi. Riu hii kugikorwo na turaika ucio ni mwaka wa 2015. Na ni gwakire na thimu ya Waweru yacokire riu kihora kana? Thimu yake ri ni yacokire kihora. Twaikaranga twahure kianjia kuoyagwo ni Mumathai ni Murumbwa. Rege nonga rege raini yake ikiendio. Alright, gwiciria we no wathikiriria hihi weciria Waweru gwathire ati uhoro wa Waweru na riu ni rugano rwa Waweru nyina haha kaguthiaga atia. Alright, na andu tiega niguo niguo muroka mukuanite ni mabesti no ndagika ya muico kuria ringi mamucoreire no magakuria. Nigwenda wicirie keri horo wingi kiugo murata na nienda na ningwiraga kaingi hithaga white no gatiga gukururania ngururanio nyingi ati uga ni murata wakwa ngani mura we no yoroiga ni murata waku we oi we ni agubangiri uria agubangira na kaingi we ni we uhe uburaga miatu we ni we uheanaga thiri ciaku ungikire nacio matingimenya tiga kurehe andu aingi muno thiini wa gacako gaku wimenyerere muno. Alright, na nyambe kuririkania ati ungiingira thiini wa kambuni egwitwo Maskani ni urona broti cia muigana wa 50 by 100 kuria mwena wa Rumuruti na Maskani marakwenderia broti ya muigana wa 50 by 100 na ciringi 250 na kuria ni kundu gukurite ni gugathie na mbere turigaga ati Rumuruti ni gutuika kire ati headquarters cia
Laikipia County riu ni atuikire wethi wigurire broti kwa maskani broti ci mugunda magurite tene otherwise ciagirwo ko ikiuma goro na open day ni umuthi ndera wanirie na ndera uhure namba ino 0797 918586 0797918586 wanirie na kaire tugetagwo Linda hura 0797 918586 wanirie nako waranirie nako oro riu ukere we ni urenda broti na ni urenda guthii kure kundu gugwitwo Rumuruti hura 0797 918586 ici broti ni moigana wa 50 by 100 na thogora wa 250. Alright, ici kuhiriirie wabici ya governor ici ni irio hiu. Alright, in the meantime nyambe nguririkania uria ureka njira huthu ya guthaka cheza sita ni kwa namba cia kucamũnya ka 6 cithobocanie ucome thiini wa 24224 thiini wa 24224 namba cia kucamũnya ka 6 ucome thiini wa 24224. Thank you. Jo Mudia urajira uhoro ucio wa kura kwa Waweru ai wina kiriga na ndirakwira haha arata githida igwati acio makuanite nao mathire na nduthi nikio ngwiraga wewe ikare we mundu mugi. All right, mundu ugwitwo mwara wa Upendo urajira urajira kuria Naikuru ni kwega na Ngai no amumenyereire. All right, gikonya wa thoko ya Kayole, asante sana, message yaku ni twamenyita. Aya ndio tuthi mwena uria nyina wa mwanake agituika wa kwarariria mwanake. But in the meantime ndero hore star 466 hash hora star 466 hash box irane yo 6 choose one box iyo niyo ina indo ciaku. Ndero hore star 466 hash kwina mbeca gatakati ga ciringi 100 guthii uguo nginya ciringi 300 tia kweyoha. Nyina wa Waweru ari Waweru ingenda kwariria Waweru hari ari athikiririe tu na aigue ni nyina uramwariria o ta uria twendanite. Waweru uririkane ndakurerire kuma we wa miaka 2.5 kuma baba wanyu atutiga. Ningurerete na gitio, ningurerete wi kanitha-ini na Waweru ni ndaguthomithirie kinyo kirikia form 4 na Waweru ngikugurira nduthi o ta uria muciari angika. Ndirenda riu umwire atiriri acoke na mucii. Riu Waweru ningikuhoya haria uri na ni uranyona kana ni uranjigua tu ndaguthaitha ucoke mucii ni tondu kuma riria worire ni ndarwarire pressure ni tondu wa gugwiciragia. Ingikwihoya tu ucoke tondu na brother yaku Peter ni agwiciragia na akaga thayo. Twakwihoya tu ucoke mucii. Thank you. Nyina wa Waweru ri uri ni watutigira uhoro na tutigira hamwe na Ngai ti tukwambiriria wira tuyoke Ngai na Ngai no akurehe Waweru githite guo ndira ucoke na mucii wina witikio ati Waweru no ariuka niguo no tukuona Waweru githite guo niguo ndugakue ngoro ni tondu hari andu aingi marakuhoera thaa ici niguo githite guo mu maithori uraita thaa ici marugo hendi uraita magikeno githite guo niguo. All right, ucio ni nyina wa Waweru na ikia kinene muno. Nyina wa Waweru era umire hau murango uria thii he ngari nijui maundu macio mangiri Ngai no aguteithia niguo. Thank you. Aya ugeithanirie wajira gwitagwo atia? Luce Wanjiku Kimani. Ndajira ndoria kwanyu gwitagwo Fagaria? Gwitu gwitagwo Laikipia no njikaraga Naikuru. Okay. All right, sasa. Aya ndenda ume riu. Ena tabarira ya njanjo na tuthiite oro wega ucio ni nyina wa ndenda umire riu haria ukire riu. Mundu gwitwo nyina wa Waweru niwe ucio kiuma niguo tunyite ugeni aciangi nao. All right.
kacharo ni urona uguo au tu mabeshte awali kwa wamebeba ndio wamemdhulumu. Kwa ungehoteka friendship, I think it's something that is overrated. It's overrated. Mtu tu anakuangalia tu chano, anaona tu vile atakudhulumu. Punguza. Na ukae rada. Na ukahithaga waiti. Na wacha kushinda ukisema mambo zako. Wewe Muthoni? Muthoni? Ukahithaga waiti. Jaga. Hena igira ukawikara haha newe twetereire. Hamari twabetagwo. Jennifer. Wajiku. Wageci. Kani uguthondekerwo microphone iyo ni mundu gwitwo Gitowero. Aya kana mundu gwitwo Muthoni. Ndenda we ufange maundu maku thiini wa *466# maundu maku ma gwikara makiri chonjo *466#. Ukihura *466# maundu maku ni magukwo makiri chonjo. Ni ugukorwo ukiheo box 6 na waheo box 6 box imwe yaku niyo ikire na indo. Alright, ndira tuthie kwi mware wa ithe witu atwajira itagwo Jennifer Wageci Ngugi. Njiarĩirwo Kandara Murang'a handũ hetagwo Karima Mwaro. Na rĩu wĩ gũkũ? Na rĩu ndĩ gũkũ nĩ tondũ wao? Nĩ tondũ wa kana gakwa korire 1989 gagĩthiĩ na mũndũ warĩ mũrata wakwa wetagwo Solomon Choge na kwao nĩ kũndũ gwĩtagwo Kapsengele. Kapsengele harĩa mbere ya wakinya Gĩthumo rĩ ukinye Kiboro hau hangĩ shopping center ĩyo ĩngĩ. Alright, rĩu rĩ mũndũ ũyũ nĩwe mwaciarĩte nake kana gaka? Aca. Getagwo atĩa kana gaka? Kana gakwa getagwo Caroline Wanjiru. Hĩndĩ ĩyo itana nĩ kaiganaga atĩa? Karĩ ka mĩaka 2 ndagaciarĩte 1987. Caroline Wanjiru. Agĩthiĩ na mũndũ wĩtagwo Solomon Choge. Arutaga wĩra na Rift Valley Sensory. Rift Valley Sensory. Ofisi yao yarĩ haha IBM. Rĩu hĩndĩ ĩyo muonanĩire nake kũ? Solomon tuonanĩire nake Buruburu, ona ndagĩa kana kau rĩ nĩ twagĩire na thĩna na aciari. Niĩ ngĩũka gũkũ Nairobi gwetha wĩra na gwetha mĩaramano. Mũgĩcemania na mũndũ ũyũ? Rĩu tũgĩcemania nake akĩnjĩra nĩ ekũni hold na mwana. Rĩu tũkĩanjĩrĩria gũikara nake ta mũthuri na mũtumia. Twanjĩrĩria gũikara nake rĩ Buruburu, itũra rĩa Buruburu. Acokire hĩndĩ ĩrĩa gũkĩgĩa thĩna kũrĩa arutaga wĩra endaga kũra tondũ nĩ mbeca ciorĩte cia kambuni. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa endaga kũra ngĩmwĩra niĩ nĩ ngũcoka gwitũ Murang'a anjethere fare. Akĩnjĩra akorwo nĩ ũgũcoka ndũgũgĩthiĩ na mwana. Nĩkĩ? Ndiũĩ. Okay, arenda kũra? Endaga kũra, rĩu endaga tũre nake. Ũkĩrega? Niĩ ngĩrega tondũ nĩwona arĩ mũnandi. Na ndiarĩ tayari gũthiĩ na kũu kwa andũ tũtaraiguana ruga. No wetĩkĩrire kũmũtigĩra mwana nĩkĩ? Kũmũtigĩra ndamũtigĩire nĩ gũkua akuire, andũmire nduka-inĩ ngĩkora nĩ imire na mwana. No agĩkwĩrire atĩ we ndũgũthiĩ na mwana? Nĩ anjĩrĩte. Alright, rĩu rĩ Caroline Wanjiru na ũyũ mũthuri etagwo Choge? Etagwo Solomon Choge. Na nginya ũmũthĩ ũyũ? No 203 nĩ ndethereire kwao na ngĩthiĩ ngĩmenya na ngĩkora mwana na ngĩmakora. Rĩu tondũ twathiĩte na cibũ rĩ ndiũnĩ atĩa maririe na cibũ gũgĩtuĩka niĩ thiage kũrora mwana. Na hĩndĩ ĩrĩa ndacokire kuo thabarĩ ya kerĩ rĩ ndiamakorire. Ndageria kũria andũ acio matianjĩrie kũrĩa mathire. Mwana mũtiaciarĩte na Choge? No mwana nĩ arathiĩ akaria na cibũ we ũkĩra ũkage kuona mwana? Kaĩ no ũthiaga atĩa? Rĩu no ngwĩcia warĩ na thĩna ketwaria ma? Ndarĩ na thĩna niĩ. Na nĩkĩo nĩ rũiga korwo mbokera atĩ thĩna nĩ mũru kwĩ ngui? Ndarĩ na thĩna biũ. Thĩna nĩ mũru? Tondũ ndaingatĩtwo nĩ aciari ndĩ na mwana ũcio.
na riu no wacokire ugacoka muci Ni ni thia ni twaranagiria na aciari akwa. Ni mwaiguanire Ni twaiguanire otho ni ngoragwo ndina ngoro njuru tondu ni mari kiambiriria kia mwana ucio wakwa kura. Kindu kia mbere ngwenda wike uguo maundu ma tene ri wambe wiyohere we kwanja kindu kia mbere wiyohere to ni njui ni we bure magokoria ni ngoragwo na bitterness na kwa mami tondu niwe warehire thina akinyingata muci. Haya, onawe ni njui ni ukoragwo na bitterness yaku we mwenyewe ni guciara mwana utebangite na gutiga mwana. Kindu kia mbere wambe wiyohere we mundu wa keri ukwamba kuohera ni mamu wanyu niguo tondu kindu kia mbere ni muciari ucio ni muciari na maandiko moiga ati athoguo na nyoko tore matuko maingi ndiuka ni oka ndina point wina point ni no nyende umohere na warikia kumohera ni ndimoheire ngai niguo no ka bitterness ni ko ndenda weherie bitterness iyo thia kana riri kihingo ni gwiciria ndiciragia uhoro wa mwana ucio ngona korwo mami ni anjitikiririe njikare o kuria mwana ucio twatinda tukiuga korwo ri no tuteithie tutirateithia mai megoitika na uthio woe matingirogoteka ithe tukuona ni tugukia ndoro njuru muno bitterness iyo ikaga atiriri iblokaga njira yaku ya guthie na mbere ni ndikwenda wi block ndenda mwaka uyu ngai akuohore na utuike mundu wa gutherema na maundu maku makinyanire nginya mwana onekane bitterness no wetikira kumeheria kumeheria ta maka ungimeheria kuona ngai agwika maundu mega na wahikire asa ndihikite no ndina ciana ingi no agire twana tungi okay riu ndenda wiki uguo mwana itu riu ikaraga ku ndikana umoja thiri wahurani na muturire ugiika ugukona ukiuga uguikara uguko Nairobi wikaga atia rutago cibarua ngoragwo ndiburuka yake kwendia muthanga mahiga kuburuka tuproti uguo akiri sawa no ucio ni wira ngai no wa urathime wendie broti wa biotigirio mundu itegwo itindange gweta no ahurire broti imwe kiambe kimahe milioni 20 ahurire mendirie mugunda kigia milioni 20 nani ni njitikitie ni ndirendio riu ndirenda wiki oguo ndugacoke guthara kaundu kau wikaga ndigocoka gwithara rucini wokira ukiara ngai moko maya makwa ni marathime mane marehutia mamilioni ma mbia ona niguo ndiraronaga rwimbo rwa vira ndirona kweli ni ithuanga twihingaga niguo wirathagire gitete wirathire muthenya ukwirathira muthenya waku wirathire muthenya waku ni riu ni murathi riu ndenda wiki oguo ndenda warerie kairitu gaka riu no akorire gagitwo Caroline Wanjiru ndakorire makacenjirie ritwa magigeta Evelyn Chepchumba kai kimwarerio mwere wewe Evelyn Chepchumba no wetagwo Wanjiru ukumwaria na githweri tiguo umwarerie ta mwarerie umwere we niwe mamu wao ni mundu mugima mimi Evelyn Chepchumba mimi mama yako niko hapa kwa Kameme ninakutafuta juu nakutamani sana natamani uonane na siblings wengine wako na mwambie alikuwa anaitwa Evelyn Wanjiru nilikuwa nakuita Caroline Wanjiru lakini wakati ulibebwa na Solomon Choge wakakubadilisha jina wakakuita Evelyn Chepchumba Evelyn Chepchumba haya ongea na Choge mwambie wewe unataka kujua mtoto wako ni ule wewe hali thutha bisia warutete ku biseyo ni hindi yo tu thiri ndathiire ndagakorie ge cukuru niko kaheire biseyo haya ndendo mwarerie ndikene Choge omwirere Solomon Choge ni ni Jennifer Wangeci ndio mwako mwalia githweri ni mimi Jennifer Wangeci mwenye mlikuwa naye huko Buruburu na ukaenda na mtoto wangu ningekuomba tu nataka kuonana na mtoto wangu alright ate hao hetagwo atia gathomaga thukuru iriku cukuru yo ni ariganire ritwa ndiamenyire no hau hetagwo atia katura kau kao Kapchengere chalo no wanyita ritwa riu Kapchengere mundu imagira githumo ukanyita njira turathiga Kamega ukahituka handu hetagwo Kiboro waima Kiboro riu kinya Kapchengere okay haya neule mundu gwitwa Mso Muthoni ndenda wiki uguo
tondu we kaire tukegai ona biseo we nayo haha ko biseo ni karia Oh, karia ĩno. tukaria ke mwena uria muthoni no ndumire riri no jandikire ga post Kapchengere haya igacoka ikaire tugetagwo atia getagwo Evelyn Chepchumba no ni Evelyn. ndageta Caroline Wanjiru Evelyn Chepchumba Chepchumba Chumba. All right. Euri. Ithi ni twambiriria wira. Ngai akurathime na gwike wega. Ithi ni ju ni tukuona ki? Tukuona mwana. No twari atiriri. Kindu kia mbere twetikanirie we ni uritonga. Uru muno. Amen. Kindu gia keri. Bitterness ni ukumiheria. Amen. Ntaondoa. Kindu gia gatatu. Ndira wiki oguo ni njui ni haritu urithie ucarie kanyamu urikora mukuru umwire ati ni ngoragwo ngukuite uru muno ni ndakaraga no muthi ndira tuthiranire na unjohere na undathimithie na urekererie na utume mwana wakwa arekererio kuri ari hau ni hega ni urika oguo na riu wiki ni wengi gukiburuka tuindo twega muno Ngai arohingia ndokiumagare aya oya mbica yaku nigwendaga kugeithia mama wa Nungari ne kunjirite ndimugeithie kuria Karima Mwaro alright ucio etagwo mwarimu Kamiru ucio no yo kugeithia na ngeithie cucu witu Esteri wa Turi kinyia wa Gathiru mathaa maitu ni mathira amen alright ino ni tabarira ya njanjo na tuthiite oro wega ndere turugeitha to ni thaa igiri ngukorwo ngicokereria na ageni angi aingi ndira nawe uririkane kuhura star 466 hash au hena mbeca ciaku cash money kuma ciringi 100 nginya 300 hura star 466 hash Kameme Mwago wa Kameme kayo kabwigi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maitama na makeria arahoka sanchamuka kuigagara homoka otafarira ne nyongere hinya maitama na makeria arahoka na gatonye wa Bugwe Men na mutheki again. nitwacokereria na mutumia ucio aukite gwetha mwana wake mwiretu wetagwa Wanjiru no ni acokirie akigarurwo agitwo Evelyn Chepchumba kutoka sehemu ya Kapchengere. Oiga Kapchengere. Kapchengei kana Kachengere? Kapchengei. Kuma kuria kundu gwitagwo Kapchengei na ni njui agikuyu aitu me kundu gutiganite ni njui mweku ta njirai kana ni ithu turahitithania uria gutamukagwo Kapchengei. Tunatafuta msichana ambaye anaitwa Evelyn Chepchumba. Baba yako anaitwa Choge. Choge. Kama unasikia hii sauti na ni wewe tunaongea kuhusu, unaweza niandikia, ingia kwa Facebook Manyari Original, uweze kuniandikia, tuweze kuwasiliana na wewe na mwishowe mtapatana na mama yako. Mama yako yuko hapa hivi, majonzi ni mengi, huzuni mingi, na anatamani tu kukuona. Alright. Kwera muthoni kwera guthina ni moru gwike. We ngui.
na rwimbo rou niĩ ndecirĩtie ta rwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rwĩ classify under gospel we ũngĩrwo classify ta kĩ the general mathenge genre hey. Okay na rĩu kĩũndũ kĩu ũramenyeire ku Ogo mabuku-inĩ. Alright, atĩ thĩna nĩ mũru kwĩ ngui. Thĩna ũngĩ wĩra waca, yani tondũ ngui ũngĩmĩra waca ndĩngĩkũrũma rĩngĩ. No thĩna tiga Ngai ũyũ wĩ igũrũ wa ũkũmire. Tondũ mũtumia ũyũ ane situation yake aingĩrire nĩ tondũ wa thĩna, Ngai arotũrathima. Alright. Kwa hivyo kule Kapchengei kuna msichana ambaye anaitwa Evelyn Chepchumba. Babako anaitwa Choge na mama yuko hapa Kameme. Wewe original names ulikuwa unaitwa Wanjiru. Alright, wiciane makinyita worocio. Na nĩndĩrenda gũkũririkania njĩra njerũ ya gũthaka cheza sita. Ũroya namba cia kucamanya kaithathatũ ũgacithoboca nĩ ũgacikĩra thĩinĩ wa SMS number 24224. Namba cia kucamanya kaithathatũ ũgacitũma thĩinĩ wa 24224 na kĩrĩa waigĩrĩra gĩkũhũra maita na 5,000 na ũririkane wathaka makĩria ma maita matatũ mina pea we bonus ya 5,000 rĩa kũgeithia mũthuri mwĩtagwo wa Thikũrio ekũre kũndũ gũgwĩtwo Kĩambogo Gĩtambuci. Mũndũ ũcio ũratũmana etagwo Ann mwĩhaki aroiga ndĩmũgeithĩrie mami wao na baba wao wĩtagwo ithe na nyina wa Ng'endo mekũrĩa Kĩambogo Gĩtambuci matũre mĩaka mĩingĩ. Alright, asante sana. Rĩu ũguo nĩguo gwĩkaire na mũndũ ũgwĩtwo Monji na mamu wao Mrs. Macharia mekũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mawanga All Nations na wish mũndũ gwĩtwo Mrs. Macharia happy birthday. Asante sana na ndore thomena birthday happy birthday na mũndũ gwĩtwo Jomodia wĩkũrĩa Rũirũ nawe nĩ ndona ũrĩ okuo MP witũ arĩ okuo athire ku mũndũ gwĩtwo Kĩng'ara ũmũngeithĩrie nĩtwahera hau. No ndĩrenda gũtũma kĩondo-inĩ kĩa mbia kwĩna mbia nyingĩ ndĩrenda ũhũre *466# kũu nĩkuo kwĩna mbia kũheo box ithathatũ cagũra box ĩmwe na gũtirĩ atĩ nduru ĩtindaga yetereirwo ĩkũ nduru ĩgwĩkwo oro hau thimũ-inĩ yaku. Mwarĩ wa ithe witũ mwega nĩ kwega oro waku mwega wĩtagwo ũũ Gĩtagwo Jane Wangecu. kuma kũ? Naikuru mwena ũrĩkũ? Mwena wa Kĩratina. Kũhana atĩa kũu Kĩratina? Kĩratina ti kũru no heho nyingĩ na mbura. Nĩkĩo wĩna kĩnyamũ gĩkĩ gĩtagwo atĩa nĩ gĩcũndũ kana nĩ gĩtũ? Alright. Rĩu rĩ kũu mũkũragia kĩ? Mũhandaga mbembe? Kũu nĩ kũhandagwo mbembe, kũhandagwo mboco na waru. Rĩu wĩ gũkũ woka nĩ tondũ wao? Ndoka nĩ ũndũ wa mwana wakwa wĩtagwo Stanley Gĩthaiga. Stanley Gĩthaiga. Gĩthaiga wa mũciarĩte rĩ? Gĩthaiga ndamũciarĩte 1996. 1996. Ũgĩcoka gũgĩthiĩ atĩa? Gĩthaiga ndamũciarĩire Thubukia tũgĩũka itũra rĩa Naikuru na Nakuru County. Kũu nĩkuo tũikarĩte mĩaka mĩingĩ. Mwĩna mũthuri waku kana? Twĩna mũthuri wakwa na ciana ciakwa 2 gũgĩkinya handũ 2012 mũthuri wakwa agĩtwo ngĩtigwo na ciana icio 2. Pole sana. Asante. Ngĩikara na ciana icio tũgĩikara wega na magĩthoma wega na akagĩa na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ wega nĩ kũhotithia ũguo. Rĩu kwĩ last year mweri wa 6 Gĩthaiga nĩaumagarire agĩthiĩ last year mweri wa 6 agĩthiĩ ibarũa kawaida ũrĩa athiaga no ndacokire hwaĩ-inĩ. Athiaga ibarũa? Athiaga wĩra ibarũa cia mĩako. Alright.
na mundu wetwo one of our colleagues wetagwo Elena Gashomo ne aragurite gacibu na Elena uratigire hare he washimedikana toni turavatara gacibu oro mso ukuona atia tuthii na mbere na kumira na igokora na gukorera na igokora mwana itu gwatuika atiri umere atiri haria ha soja kana makunengereirie mena cio no umere atiri marore gacibu Elena Rajira atigire ground floor mere magire gacibu ground floor ingirete go. All right, thank you Elena Gashomo. Leure ona Daniel atetoja mwana etagwo Stanley Githaiga kogo last year mwana agithi varwa oria thiaga kia mujengo daco Orerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No koro andu ni makuigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ide-ini tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati aririega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. Aria moe ritwa riaku Jehova niwe marihokaga ni tondu we ndutiganagiria othe aria makumathaga. Itanagira na nie PK Karite na nie Frank the DJ. O muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kuhũrania kũmatha Ngai. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tabarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda ria gukugiria maithori kiria gikurituheire tukahota gukwaura murigo wa thina ona wa meciria ni gucokia ngatho na njuge Ngai amarathime niguo kogwatha o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia utuku Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kiande giake ukaririra ho Ayo ndona kugia nyumba yakwa urukaiga aje kile rurukihingo niko gitikarite niguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa ruriri.
which I was responsible for, was $8 million, which in the current foreign exchange rates could be about 1 billion plus. And my duty in that organization, Mr. Speaker, was basically to do fundraising, do the budget, preparation of budget and fundraising, ensuring proper utilization and efficiency in financial management in the entire region. So I served there for 3.5 years. Then I became a member of parliament, having won my seat